na mwaka wa 2000 ndacokire ngĩgĩa na miscarriage, na miscarriage yandwarire mũno nginya kũrĩa ndakomire Masaba Hospital, na ngĩcoka nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa twarĩ nake wa Kenyatta kũrĩa KNH na akĩnjĩra nyambe hold kũgĩa mwana tondũ ti ndereba omĩte, yarĩ one of the counselor. It was a cancer, kind of a counselors. What? Ti mwana we omĩte mwaka wa 2000. No we weciragia nĩ mwana? Ona ũrĩa ndayoimire tondũ ndambire gũtwarwo Maria Stop rĩ, niĩ nderagwo ndagĩtarĩ ageria gũsave ndeo, ageria gũsave ndeo, kwarĩ November-inĩ, ngĩmwĩra ageria gũsave ndeo, akĩnjĩra harĩa yakinya rĩ ndĩngĩsavĩka. Acokire akĩnyandĩkĩra marũa akĩndũma Kenyatta, akĩnjĩra ndathiĩ nyonwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa